Thutha wa President William Ruto guthengia mukana uria wagathikitwo wa kugetha miti kuma mitito ya thirikari, acokire akianirira mubango wa kibururi wa kuhanda miti na itanya ria kuhanda miti bilioni 15 gugikinya mwaka wa 2032. Uhandi ucio ukinyitithio thinga kuhitukira mathukuru, kambuni cia andu kiumbe na honge citiganite cia thirikari. Watu wengi waweze kupata manufaa, mali iongezeke, na pia wanyama katika hii eneo waweze kuwa na pahali ya kuishi. Ugethi wa miti ni wacungiriire kuhingurwo kwa matinga maingi ma mbao maria mahingitwo kumana na mukana wa kugetha miti. Biacara cia wendia wa mbao na guthondeka indo iria ciumanaga na mbao onacio cikiarahuka na njira nene. Ungirora uguo ni ndina andu a wira mahotete kuhurio ni wira uyu wakwa. Ndina thuri hea wira handu ha mathi manyue njohi ni moka magatinda haha ngamahe wira wa kuhaka rangi ona wa kuhura mbao randa. Andu itu tigai kugiraga indo ikuraihu, twina experience ya gwaka indo iria mwiriragiria muonaga kundu kuraihu na kuraihu. Kaunti-ini ya Nyandarua biacara icio ni ciarahukite na njira nene. Namba nene ya arutwo aria mararikia mathomo kuma thukuru-ini cia kothi cia moko nao makiona mieke ya mawira. Ona murutwo oka haha kumuruta wira ni aramenya na ihenya taru turamuruta na macini. Tene ithuĩ twerutaga na moko, kila kindu ni moko, gwatura turatura na moko. Riu turona wira uyu ni uhuthite na ni urakituhe kindu o mihuko-ini itu. Kumana na utaaramu mweru wa kuhuthira macini cia thitima wira-ini ucio, riu ni uhuthu mabundi guthondeka indo na ihenya na migemio itiganite mugaru na hau kabere riria indo ciothe cirabataraga kuhuthira hinya wa moko. Tene turahuthagira rada cia guoko, ukiuga wake kindu ta gasturu ndiratika muthenya mugima, no muthe macini iria tuhotete kugura ni turahota kugura sturu ndagika 30 ni wiganite wake. Tene turahuthagira rada kira macini cia kuhura rada, thaici urahura sandpaper na macini ya thitima. Undu ucio ungi nginya na kurenga rubau, tene turarengaga na tho, thaici turarenga na macini. Niturutaga wira muritu muno ni tandu ugukorera rada urahura na moko, gutheca marima turatheca na moko. No riu technology ni ukite, turagia no horo wa gukorwo mko ni gutheca marima uratheca na macini, kuhura rada, kuruta mahua. Turu macini teno ni ya kuruta mahua, ino ni ya kuhura sandpaper. Ona kuhana uguo wira ucio ndwagite mihinga, no kuona ti miingi ta tene mbeu njithi aingi ni mahotete kwanjiriria mawira mao ene na angi kwandikwo ritana riao kuri thirikari ari kuhuthia mutaratara wa mbeu njithi kuheagwo kandarathi cia thirikari. Ndue no tukene muno tandu mawira mau mothe ni turuta twakaga kila kindu. Thirikari ingi tu support handu akugiraga indo kuna tinirabatara kindu okonta desk cia maofisi. Ati gavana ringi no agegeririre kindu Nairobi, no ithuĩ twi haha ni tukuhota gutura kindu ta kiu tugithondeke wega na gikoge kindu githaka. No thitima thirikari itu ni turorere muno, ni turarihio cost iguru muno, ugakorera ona gabaida karorona ni kanini muno. No mangiturora horo wa thitima no tuguo tukenete muno tondu maturihia challenge igoro muno. The next thirikari itu ni turorere magoti, macini no yathukia kindu tondu kindu gikirauma kuraihu gikinya guku kina goro makiria. Hau no nyende thirikari itu turorere. Airetu onao ni mahimbiirie wira ucio na njira nene na makoria aruna ao kwagaga guthutukania mawira. No njuge indo icio cia technology ni cindeithĩtie tondu hakwa ni nyendete gwikira tutwara na nuona ndina ndwara ta ici ni nguhota kuruta wira ta ucio. No tene twatumagira thoo, ugakora ringi wina no wende gukorwo wi wira-ini ucio na ni urenda gukorwo ningi bado hari urenda gwithondeka, ugakora ringi ni haritũha nĩ ũndũ wa gutumira ta indo cia tene. Twĩteirĩte tutige guthura wira tondu kwiragwo what a man can do a woman can do better, na gutire wira muiritu atangiruta. Uhuthiri wa macini ta ici cia kiriu ni undu ucangiire na njira nene kuhuthia wira kuri aria marutaga wira uyu wa miako makihuthira mbao. Riu makihoka ati kiriro kiao ni gikuiwa ni thirikari na aria makorwo makiheo kandarathi cia miako itiganite. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Njerũ Kinangobu, kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.